what Asset Recovery Authority will do is seize the property as the case is in court. Honge cia kuhitana na ungumania kwambiriria gucokia indo iria cioetwo mugaru na watho ni andu kiumbe. Mawira gucokereria nyumba-ini ya Dusit mwena wa Riverside guku Nairobi ciumia igiri thutha wa tharikira ya itoi. Arimi a kahua kuma mwena wa Nyeri ni makaite thutha wa ithei ciao ithano kuhigwo ni undu wa thire wa makiria ma ciringi milioni 13. Na andu eri aria marekwo gukorwo nio moragire mutumia umwe mwena wa Juja gukinywo igoti-ini ria Kiambu.